Mwiroreri wa Inoro TV umuthi tabarira-ini ya Kenyu na Kenyu tuli mwena wa Mau Summit Kuresoi ya Rugongo aria tugukorwo tukiaraniria na David Mwaura uria ni mwendia wa thoko mwena uyu. Itura-ini ria Mau Summit tukorete David Mwaura ari mihango-ini ya wira wake. Wira uria arokaga oro muthenya kwimathira. Ndutaga wira wa thoko, kwendia maembe, kwendia matunda, kwendia macungwa. Wira ucio niguo ndutaga. Kwa ihinda ria miaka 24 Mwaura atuite haha ithukumiro riake akiroka wira mathaa-ini ma thinacara na kuhinga thaa 3 cia utuku na mwihoko munene wa kuinukia kindu. Wira uyu ni wa kwirutira ni tondu njukagira kuma 11 cia rucini kiroko na nginya kuhinga ni thaa 3 cia utuku ngakorwo ngiruta wira ucio wa kurutira andu wira. Ngwiciria ndarutire wira uyu ni undu ni kuigua umite thiini wa ngoro yakwa na nikio ndanjiriirie wira uyu o kahora na niguo ugithie ugikura. Ndanjiriirie hara ikinya-ini rimwe uthiete riu ukurite. Atariirie thabari yake ya ukiririria na kwirutira kunene wira-ini uyu haria umukinyukithitie makinya manene muturire-ini. Andu ni mahota kuona wira uta wi muru kana wira ta uyu totangirutwo ni muthuri tanie, no wira uyu ni wira wina umithio na no njire nginya na andu mecirie uhoro wa kuiga wira ta uyu mategutara ati o nginya riria mundu eguthi kwandikwo ni tondu wira uyu ri agikorwo ni uthomithitie ciana ciakwa ri makarikia college ri na ndina ungi uraingira college ri na ndina ungi thaa ici we college na ikuru ri arathoma mass media ri no akiona wira uyu no one totari no ndu tari wira utari mwega na ni urateithia na niguo rari o gwakwa no kanyuo. Mwaura akihebe ujithi utaro akiuga thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe. Matiendaga mendaga wira wa naihenya na makenda wa gutongo o naihenya na makenda white collar job. No ingemoria ona magie na meciria macio makwanjia haria thi manjie na kindu kinini mathie makiambata ni tondu ndungianjia muti kuma na iguru no nginya wanjie na thi na kindu gitagwo patient, yani gukiririria. Mbeu njithi ni mendaga gutonga kwa naihenya no mangikorwo ni mekuhota gukiririria wira uyu ni ukuga wina umithio. Nguga atiriri Kenyu na Kenyu cioanagira nda ni tondu ona irigu ri ndirendia haha ndungirimeria riri gima no nginya urume cienyu niguo uhote cihote gukinyanda. Kwogo ciringi ino ndona na ndonganiria neri engi ikaihura cia kuriha thukuru. David Mwaura bro atarite mbeu njithi kwaga gucaguraga wira kuona thabari yake ya miaka 24 wira-ini uyu ni atambulite ati Kenyu na Kenyu cioyanagira nda. Handu-ini ha Inoro TV tabarira-ini ya Kenyu na Kenyu kuma Mau Summit Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Nakuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.